Na ũmũthĩ tabarĩra ya ngũthi cia Kameme twĩ gũkũ mwena wa Olkalau, kaũntĩ ya Nyandarua. Kwĩ mũthuri wĩ ngumo mũno gũkũ ũĩkaine ta Gathu wa Skylink. Na twĩ haha ũguo twĩrirwo haha nĩho aumaga ahĩtũkagĩra agĩũka agĩthiĩ wĩra. Tũgũkorwo tũkĩmweterera na ndaramenya kana twĩ gũkũ. No kamũiria tũcemanĩtie nake rĩ, nĩ thaa igĩrĩ na okaga haha ũguo kĩndũ thaa ithatũ ũguo. Ndĩrenda tũikare haha ũguo twaranĩrie na andũ matiganĩte a gũkũ mwena wa Olkalau matwĩre hihi nĩ moĩ Gathu wa Skylink no. Na ndiũĩ kana gũkũ ona haha hena mũthuri wĩ haha. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Edwin Kamau. Edwin. Rĩu Edwin rĩ, nĩ ũrĩ waigua mũndũ wĩtagwo Gathu wa Skylink? Yeah, Gathu wa Skylink nĩ ndĩmũiguĩte, no mostly ndĩmuonagĩra media-inĩ ta rĩu TV-inĩ yanyu. Atũma ka message gagoka harĩa ũguo kĩanda akageithia njeci. No no nyende kũmuona onaniĩ. Ndũrĩ wamuona? Aca ona ndimũĩ, no nyende kũmũmenya ũthiũ kwa ũthiũ. Ĩni. Njiguire nĩ ageraga haha agĩthiĩ wĩra ĩ. Tiga nĩ tũgũmweterera tuone kana nĩ egũgĩũka. Ĩ, na haha ũguo hena njeci ĩngĩ ya nduthi. Mũrĩ ega athuri? Biũ. Haha hetagwo atĩa? Haha hetagwo ha nuclear kana hawa ng'ombe bodaboda. He mũthuri njiguaga gũkũ wĩtagwo Gathu wa Skylink akoragwo e cambĩki wa Kameme mũno. Nĩ mũmũĩ? Ĩĩ nĩ tũmũĩ mũno ona twanakua nake na niĩ ndĩmũĩ agĩtũma nginya message gwa Kameme ngona o message cigĩthomwo harĩa rũcinĩ. Ĩĩ rĩu ndĩmũĩ mũno ũguo na ndageria rĩngĩ gũtũma message niĩ ciakwa cikarega gũthiĩ. Citingĩraga? Citingĩraga. Citingĩraga tũgeragia gũikia no gathui aikia ũguo tũkoraga nĩ eka atĩ ndiĩ kana nĩ tondũ yagĩthiaga na gatuthi karĩ ho kanini na niĩ nginya ndĩ mwĩroreri wake gwa kũhihwo mũrĩo tũhihagwo hamwe. Na njiguaga ageraga haha. Okaga haha ageraga haha. Kana nĩ ũyũ? Aya. Nĩ ũyũ ũyũ? Wĩ mwega? Hi Jenga, how are you? Ĩ niĩ ndĩ mwega mũno. Kawama kawatuona. Ndamaka mũno tondũ ndikũmwetereire. Mũtiranjĩra nĩ mũroka. Nĩ mwamakia mũno. Ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ na gĩkeno kĩingĩ ngoro-inĩ. Ĩ ndĩ mũkenu mũno. Koguo jeshi ĩno mwakuaga nayo? Jeshi ĩno twakuaga nayo. Ũyũ wetagwo Dave. Nake wetagwo George. Ũyũ nake etagwo Wanyambura. Nĩwe ciana etagwo Wanyambura. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tũgĩthiaga ũguo, wathiĩ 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 wĩra rĩu? Rĩu ndathiĩ wĩra. Ndutaga wĩra wa kũrĩhia nyũmba. Kĩre jeshi mbaĩ. Jeshi nĩ tũkuonana. Gathu wa Skylink rĩ, nĩ mũthuri wa kana kamwe na hau tiho nginyĩtie mũico nĩ ndĩrongerera na mũtumia ndĩ wa ũmwe na ndirongerera mũtumia na Gathu wa Skylink arutaga wĩra wa kũrĩhia nyũmba. Kameme harugũrio ũguo o ta ũrĩa ndarĩkia gũkwĩra. Wambĩrĩirie na Kameme TV? Ndambĩrĩirie Kameme TV. Kameme TV ngĩambĩrĩria kwandĩka message kwa Facebook. Niĩ kaingĩ ndũmagĩra Facebook. Nyambagia kĩrĩkĩratha na rĩkĩratha kaingĩ mekĩraga post yao kuma thinacara nginya thinacara na nuthu na hau nĩho tũkoragwo twetereire rĩu rĩrĩa tũkoragwo naguo twĩ ta macambĩki rĩu ikara tũkĩrefreshaga thimũ nĩgetha wona post ĩrĩa yoka hau ũguo ũgathiĩ harĩa comment ũkandĩka comment yaku ĩ ya mbere o ũguo nĩ ũkorwo nĩ ũkwenda kuona post yaku harĩa thĩ nĩguo ũkwandĩka ĩ ya mbere ngĩambĩrĩria gũkorwo ndĩ cambĩki Kameme TV ndiarĩ na mũtumia ndarĩ mwanake ndarĩ mwanake niĩ ona ũhiki wakwa ndagathagĩrio gwa Kameme TV ngandĩka harĩa message ngari kandũ thĩinĩ wa ũhiki wakwa na andũ aingĩ nĩ mokire ũhiki wakwa kũgerera Kameme TV. Rĩu kuma haha mwĩroreri tũgũthiĩ na Gathu nginya kũrĩa arutagĩra wĩra tuone ndeto ĩyo kana nĩ ya ma. Nĩguo nĩguo. Na oho tuone mama yake ĩrĩa akĩonire kũhĩtũkĩra ũcabĩki. Haya tũgĩthiĩ kana Thank you. kana ndũrenda tũmuone? Nĩ tũthiĩ no nginya tũmuone. Reke onwo.